Madam Speaker. Minista munene Musalia Mudavadi uria noe minista wa maundu ma nanja wa bururi akinyirie mbere ya bunge ya Senate gutariria maundu megiĩ AKENYA aria marutaga wira na guikara mabũrũri-inĩ ma KIARABU kurumirira namba nene ya AKENYA aria mathamĩire mabũrũri-inĩ macio magĩetha mĩeke ya mawĩra. Thank you. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ Mudavadi ahithũririe atĩ mũigana wa AKENYA 316 nĩo marĩkĩtie gũkuĩra mabũrũri-inĩ 6 harĩ mabũrũri 8 ma KIARABU. Bũrũri wa Saudi Arabia rĩguo aingĩ makuĩrĩire arĩa AKENYA 166. QATAR ũkarũmĩrĩra na AKENYA 58, UAE AKENYA 51, bũrũri wa Iraq ũgakuĩra AKENYA 25, BAHRAIN na AKENYA 10 na bũrũri wa KUWAIT AKENYA 6. Rĩrĩ mabũrũri ma OMAN na Iran matandĩkithĩtie gĩkuũ kĩa Mũkenya o wothe. The records we have show that the total number of Kenyans who have lost their lives in the Gulf region is 316. The breakdown is as follows: Saudi Arabia 166, Qatar 58, United Arab Emirates 51. Mudavadi ningĩ nĩahithũrĩtie atĩ AKENYA 416 na 548 nĩo marĩ mabũrũri-inĩ maya ma KIARABU. Saudi Arabia ĩgĩtongoria na AKENYA 336. Irũmĩrĩirwo nĩ bũrũri wa Qatar na AKENYA 66,25. UAE no wa gatatũ na AKENYA 23,000. Bahrain nĩrĩ na AKENYA 8,000 gũkũ mabũrũri ma Oman, Kuwait, Iran na Iraq irũmĩrĩire na mũtaratara ũcio. The numbers given therefore constitute periodic statistics derived from our missions in these countries, further corroborated through official sources of the host governments. It should be noted that not all Kenyans register with our missions abroad. Ona kũrĩ ũguo Mudavadi augĩte matirĩ na ũhoti wa gũkũrana namba ya AKENYA othe arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ maya kuona aingĩ maikaraga magĩthamaga. Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maseneta kũmwenda atarĩrie wega gĩtũmi gĩa thirikari kwaga ũmenyo wĩgiĩ namba ya AKENYA arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Is it not shocking that despite that policy, the Prime Cabinet Secretary is not able to tell the country the identities of the Kenyans working outside the country? I can only appeal on one issue, that as we give the identities, Madam Speaker, you'll also need to guide on aspects of whether we'll be breaching some aspects of the data identity issues. Mudavadi ningĩ nĩerire bunge atĩ marĩ mũbango-inĩ wa gwĩkĩranĩra ngirimiti 19 na mabũrũri ma KIARABU nĩguo kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra, mĩcaara na mĩikarĩre ya AKENYA arĩa mathiĩ kũu nĩguo kũng'ethanĩra na ciĩko cia kũnyamario kwa AKENYA marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. These negotiations are not just about what you'd call laborers. We have a skills policy that is being worked on, so that we can have even doctors, we can have other technicians, teachers and other people who are qualified and skilled in different areas. Gerivotera Kameme TV, jitagwo Mwaura Wagunya. So that we can close